Kĩrabu kĩa KCB mathako-inĩ ma gonya kana rugby nĩ kĩharĩirie gũtetera ũhotani wakĩo ngucanio-inĩ cia Floodlight iria ikambĩrĩria weekend ĩno kĩharo-inĩ kĩa Impala mũciĩ-inĩ wa Nairobi. KCB ire mahotete Mbĩtĩka ici maita kenda nĩo marambĩrĩria ngucanio ici rũciũ hwainĩ magĩthaka na Kenya Honey Queen, kocha wao akiuga athaki arĩa erũ enao nĩo ehokeire kumateithĩrĩria. Nĩetereire ũhotani wao na mwaka mũhĩtũku. Irabu iria iranyita itemi ngucanio-inĩ ici nĩ hamwe na Nondis, Menengai Oilers, Mwamba, Homeboys, Nakuru, Main Machine na Impala. Knockout, so you can't afford to snooze. I think we just have to play our structures first. Then, because we've not played them, we've not seen them play. If you're going by the previous season, they were improving as games went by. As for their new signings, should add a bit of oomph into the side. I'm feeling excited at the moment. It's my first time playing Floodlights in a new club, so obviously I'm feeling excited. The preparations have been good, a bit intense as you have said.